6 for Kenya, Wycliffe Kinyamal. Thutha wa gweterera gwa kahinda ga thikũ 9 cia mathako ma Commonwealth na thikũ 5 cia mahenya, muteng'eri Wycliffe Kinyamal niwe uheire Kenya thahabu ya mbere thutha wa kũrĩkia ihenya rĩa mita 800 na ndagĩka 1 seconds 45.11. Mwanake ũyũ ũrĩa hau kabere ararĩ mũrũgi wa ngerwa jaingĩ mekwĩhokaga atĩ nĩ egũkorwo akĩiyũkia thahabu ĩno. Nifurahi nimeshinda gold kwa siku ya leo. Mbio ilipoanza ilikuwa sikuwa nataraji ndio fika penye nimefika. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu ndio nikaweza kufika mahali hapo sahihi. Ede aroiga ati ona kiuma nyumba oima na mwĩhoko wa kuhoreria ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo ho thutha wa Kenya gũkorwo ĩgĩka ũru mathako-inĩ maya. Hii kitu tulikuwa tunaangalia $400 kwa room. Hani tukakaa na manangoi kwa hapo ndani nikamwambia Inooro gold lazima niende nilete. Sasa ndio maana nilikuja hapa na moral. Nilisema tumekaa sana bila gold. Nake Jonathan Kitlit alikirie ali wa gatandatu. Timu ambayo tumeleta ni timu ambayo naweza kusema kuwa ni the best we had. Mbere ya ihenya rĩrĩ mwĩhoko wa thahabu uma kũrĩ njorua cia mita 400 kũrũga ngerwa Aaron Kipchumba Koech na Nicholas Kiplagat Bet arĩa monirio mwaki na thutha wa ihenya rĩao matiuma na ihinda rĩa kwaria na andĩki a mohoro. Zungumzia Kenya kidogo. Koech, zungumzia kidogo. Ũhotani ũyũ ũroka mũthenya ũmwe tu thutha wa minister wa mathako Rashid Mohamed Achesa gũkinya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Gold Coast na kũhe hinya athaki a Kenya. Jana nilikuwa uwanjani tukiona michezo zenye zilikuwa jana, and naweza sema ya kwamba vijana wetu wako determined and we'll get more medals. Mũmbunge wa Webuye ya irathĩro Dan Wanyama ũrĩa ũtongoretie ndundu ya ambunge aroiga mbeca nyingĩ nĩ ikwendwo nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria athaki a Kenya mbere ya mathako ta maya. We try and see how best as legislators we can come in either with the policy, particularly on the side of budgetary issues, so that the organizers and the managers of these games actually have an humble time to prepare the teams adequately. Muthenya wa rũciũ maitho mothe magakorwo marorete ihenya rĩa mita 3,000 kũrũga maĩ-inĩ mwena wa anake, mita 800 mwena wa airĩtu na mita 10,000 mwena-inĩ wa anake. Ũhotani wa thahabu ĩno ya mbere ũrĩa warehwo nĩ Wycliffe Kinyamal nĩguo warehe mwĩhoko harĩ timu ya Kenya atĩ maũndũ ti mathiru, thahabu nyingĩ ciĩ njĩra ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ wa Gold Coast bũrũri-inĩ wa Australia, njĩtagwo Philip Mucii-ini.